ndakwire murata na muthikiriria wa Rũgaroma na mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira kigo kia Ngai tugitabania uhoro wigi mwaka wa 2021 uria wathie guthira muthenya wa rucio gutigarite ro muthenya umwe mwaka uyu uthire na nikio twina methugunda ma mwaka kahinda ga gucokia baranginyo na kuririkana ni maundu mariku Ngai atwikiire utongoria wake na wehokeku wake mwaka ucio wathira ni kuri mundu waigire ati taraga irathimo ciaku kimwe gwa kimwe na ni ukuona maundu manene maria Ngai agwikiire no tukorwo twina mutino wa kurora maundu maria moru mahanikite mwaka ucio urari muritu urari na mikuruko na mitethero mingi ina gwiciria maundu ngurani no muthi Ngai aratwira ririkanai mawega makwa ririkanai ugiteri wakwa ririkana riria wari murwaru gitamburukia guoko ngitwika wa gukuhonia ririkana riria tari na mwihoko na ngiuka ngikuhe mwihoko no kihota ku face muturiro waku Ngai aratwira ririkanai aratwira turirikane wehokeku wake tha ciake ono tugi wake ire tutongoretie na gikorwo ire hamwe na ithu mwaka ucio wi wothe na agatukinya haria twakinya muthenya wa umuthi ritwa ria mwathani rirogocwo ni hari ciugo cingenagia muno thukuria Mika ari muthnafi Mika 5 muraini wa Mika 6 kuma muraini wa 5 mandiko maraiga atiriri andu akwa ririkanai uria Baraki muthamaki wa Maobi amuciriire na uria Baramu muru wa Beori amucokeirie ririkanai rugendo rwanyu kuma Shitimu oginya Gilgali nigetha mumenye ciiko cia uthingu iria Jehova aneka ngomatana kuonia ati maundu matirari mega mwaka ucio Ngai ni arakwira ririkana ni kuri hindi wari hatikaini ukarigwa ha ukumatia no gitamburukia guoko gwakwa kuri hinya na ngiguthara ngigutwika wa ukuhonokia Ngai arakwira ririkana ni kuri hindi maundu maku mathukite ukarigwa guguthia atia iugokirirwo ni andu kona ta megukunina no Ngai agituma guoko gwake na agiguthara muthenya wa umuthi Ngai arakwira ririkana ni kuri hindi wari murwaru ukarigo gukani ukumira na guoko kwa Ngai kurakuhonokia ni kuri hindi wari handu tuko no arigago go survive atia na Ngai agikuiguira tha agigukinyiria wega wake no tugi wake. My brother, my sister, muthenya wa umuthi Ngai arakwira ririkana wihokeku wakwa ririkana ati ti uhoti waku niguo kogwakwa gukunyitirire na wa ukinyia haria ukinyete muthenya wa umuthi ni kuri hindi mwari mutino-ini andu amwe magithie no ni ngiguthara na wiho muthenya wa umuthi taririkana kuririkana nikuo gutuheaga hinya wa kuface maundu maria mari mbere itu na tutingigia no hotani wigi marimu kana giant iria ciri mbere jitu angikorwo tutingiririkana kuria Ngai anatuthara matuko maria mahitukite noguo niguo Daudi ekire aririkanire wehokeku wa Ngai riria tunganire na muruthi akiririkana wehokeku wa Ngai riria tunganite na ndumba ikienda kumutambura na Ngai agitwika wa gwika atia wa kumuthara ndi haha ngwire muthenya wa umuthi ono ngicurania horo wigie mwaka ucio we wathira methugunda ma mwaka uyu ndukariganirwo ni wihokeku wa Ngai ririkana uria Ngai anagwika ni kuri huku thini wa mariko magairitagwo gucokerithia mathiru ni wa kuririkania ndu maundu maria Ngai aneka na rikorwo wagia na gucokerithia mathani gwaku muthenya wa umuthi wone wihokeku wa Ngai na tha ciake iria ciana kuruirira uria Ngai anaguthara na uria wanona uhotani wake uri hamwe nawe mwaka ucio wi wothe utanabanga no utanagia maundu ma 2022 ririkana onokorwo kurari kuritu uririkane gutiru tukungikorwo wina nduma Ngai akume njata ni hawonire njata ya wihokeku wa Ngai igigutongoria Ngai agikurwirira na Ngai agikuhotanira. My brother, my sister, nitiramenya tokorwo maundu matirakiri mahuthu uguo no wone tha cia Ngai no wone wega wa Ngai ugukuwite no gakunyitirira kinya hau ukinyite muthenya wa umuthi Ngai atwikaga Ngai tondu na maundu maritu ha wihokeku wake no tuonaga na tukona tha ciake igiturwirira na igatwika cia gukuhonokia ndugakue ngoro thie na mbere gucũthĩrĩria Ngai na reke ngwire no ugie na confidence Ngai uria wari kuo miaka mihitukite ni ugukorwo ri hamwe nawe mwaka uyu ukite na wihokeku wake na tha ciake ni gugukua na ni ukuona ari hamwe nawe kinya mwaka mweru. Remember, thou shalt not forget. Ndukanariganirwo ni wihokeku wa Ngai na tha ciake iria itukuaga na igatukinya hau tukinyite. Reke tuhoe na twire Ngai ni thengio.
nitwagucokeria ngatho Emmanuel nĩ ũndũ wa wega waku na ũtigi waku ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wĩ wothe. No tuge ta mwarĩki wa thaburi atĩ tiga Jehova ararĩ mwena witũ, nĩ tũngĩrameretio, nĩ tũngĩrathirĩte, no nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ hamwe na ithuĩ gũgatũnyitĩrĩra, na Mwathani ũgatuĩka Ngai wa ũhotani witũ. Ngai wĩ mwega atĩa, tha ciaku nĩ cia gũtũũra nginya tene na tene. Nĩ ũrũĩrĩire my brother, no ũkarũĩrĩra my sister, ona ngĩcũthĩrĩria na oneta maũndũ marĩ maritũ, guoko gwaku nokuo kũramũnyitĩrĩire, naguo wĩhokeku waku Mwathani ũramũkinya hau akinyĩte. Nĩ tũrakwĩra nĩ thengio, tũtikwenda kũriganĩrwo atĩ Ngai ũrĩa warĩ hamwe na ithuĩ nĩwe ũrĩ hamwe na ithuĩ, na kinya mwaka ũkĩte nowe ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtũhotania. Nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkana tũtikanariganĩrwo nĩ mawega ma Ngai ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa tũkĩrũga mwaka mwerũ, tha ciaku na ũtugi waku igũrũ rĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa mwaka mũkũrũ nĩwe Ngai wa mwaka mwerũ, na twĩna matĩ no tũkuona wega wa Ngai tũrĩ bũrũri wa arĩa matũũraga muoyo. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho Wanja family Ngai akũrathime, ũkoretwo wĩ a very good companion mwaka ũcio wĩ wothe. Ngai angĩrotuĩka wa gũkorwo arĩ hamwe nawe na akũrathime. Kathy Kate bless my sister wanatuĩka kĩrathimo. Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩ kĩrathimo, na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na kũnyitanĩra hamwe naniĩ mwaka ũcio wothe wathiĩ gũthira. Patrick Ibũrũ onawe wĩ kĩrathimo my brother, nĩ ndacokia ngatho nĩ kuona message yaku. Eunice Gathela, you are a blessing. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe na gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ mwaka ũcio wĩ wothe. Ndĩrona Kathy agĩtũririkania atĩ nĩ twainaga nyĩmbo. Nĩ kũrĩ twainaga nyĩmbo tũkĩonaga nĩ tũratake a lot of time, no you may never know, toko mwaka mwerũ twahota gũcokera nyĩmbo citũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai, mwĩ kĩrathimo. Ngai aromũtũria na thiĩ na mbere kũmũhumba na riri wake, na mũhe mwaka wa 2022 ũiyũrĩtwo nĩ tha ciake na ũtugi wake. Rũciũ nĩ ngamwĩra tũrenda tũtrust Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ mwaka ũyũ mwerũ ũroka. Ngai amwĩke wega na mũtuge tinda ithayũ. Asanteni sana. Thank you.